Orĩrĩ kaburi cia kĩmumu mwena wa Shakahora itariganĩire meciria-inĩ ma andũ, kaburi ingĩ na matigari ma Mĩĩrĩ nĩ cionekete mwena wa kwa Binzaro gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi. Today we managed to exhume 6. Of the 6 graves, we found 5 bodies, and then also around that area we found 10 different scattered body parts. One of the bodies was fresh, while the rest of the bodies seem to have been there for quite some time. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ maabithaa a gũthuthuria ngero cia njũragano ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere harĩ kaburi ingĩ 21 iria itigarĩte, magĩtanya kuona mĩĩrĩ na kaburi makĩria. Now we expect also to find more graves because we have not exhausted the search because the area is very vast. So we expect more bodies. Wona mĩhang'o ĩno yatirĩhwo, ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia mĩĩrĩ ĩno nĩ ũkwambĩkwo, ũndũ ũmwe na ũthuthuria wa DNA nĩguo kũhotithia gũkũrana mĩĩrĩ ĩno arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ endwa ao makĩũria gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa Marindi. After the completion of this exhumation exercise, we shall embark on the DNA identification post-mortem first, along with also taking the DNA samples from the skeletonized remains that we will have found here. Wananchi wenzangu hapa tumeongea na hawa kwamba watatusaidia wakati wanatembea kwa hii msitu. Wakipata pahali wana suspect kuna mili, tunaomba sana tusaidiane. Happy with the openness by the government in this process, and we hope that we will continue this partnership because we are here as citizens and members of the civil society to oversight the results and the statistics that are being shared by the government. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.